Igongona rĩa mathiko ma mũtumia wa njamba ya wĩyathi bũrũri-inĩ Dedan Kimathi Mũkami Kimathi mwena wa Jebini kaunti-inĩ ya Nyandarua rĩrutire mweke kũrĩ mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto na atongoria thirikari-inĩ kũng'ethanĩra na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ Raila Odinga gwa itĩna rĩa mbere kuma gũtirihwo gwa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Huyu Ruto huyo nimefanya naye kazi kwa muda mrefu sana, yeye ananijua mimi. Kwa hiyo sasa ile akipiga kelele huko, mimi naangalia tu. Na haha ĩrĩa yamoneka kũhingũkanĩra ngoro maũndũ-inĩ megiĩ ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ, kũrĩa mũtongoria wa bũrũri endire Odinga amũhe mweke wa kũrutĩra bũrũri wĩra handũ-inĩ ha mĩrũrũngano ĩrĩa akoretwo agĩtabania. Ukiangalia kwa budget, kuna watu wa kuambia ukweli, nimepunguza sehemu karibu 20 ya mambo ya ushuru, nimeondoa karibu bilioni 500 ya madeni katika hii budget, kupunguza mzigo kwa hawa Wakenya. Tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele. Ukweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. President agĩtĩkanĩria na Odinga atĩ ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩkoretwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene ica-inĩ ikuhĩ, no ahinyĩrĩria atĩ Odinga nĩ ũmwe wa arĩa macũngĩrĩirie ĩkorwo ĩkinyĩte harĩa ĩrĩ kumana na mĩbango mĩũru hĩndĩ ya thirikari ya mwaka mũhĩtũku. Rĩu akiuga arĩ na mũbango mũrũmu wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya Kenya. Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu, unga ilikuwa 230. Nyinyi badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale, ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Si inatoka shambani? Ndio mimi nimeenda kwa wakulima kupanga hawa. That is how to reduce the cost of living. Kũringana na mũtongoria wa bũrũri nĩ eharĩirie kũrutwo mahĩtia na nĩkĩo endekithĩtie kũmbwo kwa wabici ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. Rĩu akĩenda kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania mĩario ĩheo mweke nĩguo gwetha kĩhonia gĩa gũtũra harĩ mateta maya ma Azimio. Wewe unanijua, mimi nakujua. Tumekubaliana sasa wabunge waende waongee, si namna hiyo? Wapangane huko bunge, wacha mimi ning'ang'ane na hii kazi. People must not live in denial. The truth of the matter is that hustler number one, William Samoei Ruto, is the president of Kenya. Mwena-inĩ wa wabunge na minista Alice Wahome arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ nĩmendire Odinga gwĩtĩkĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku na makĩria ma mũrĩa he mũtongoria wa bũrũri William Ruto mweke arute wĩra mũgarũ na gũtũra mũkagĩrĩra hĩndĩ ciothe. Wacha tuache maneno ya maandamano. Economy needs to rise. His Excellency is working very hard kurudisha uchumi kwa raini. Hatutaweka sufuria kwa kichwa, tutakuja na vikapu kwako ili tuombe maendeleo ambayo tunaomba leo. Na nashukuru Mungu sana, wale ambao wanaongoza kazi hiyo ya kuweka sufuria kwa vichwa wako hapa wananisikia siku ya leo. Kũrĩ aingĩ egũtũra ririkanagwo kumana na wĩrutĩri wake hĩndĩ ya mbara ya kũrehe wĩyathi gũkũ bũrũri-inĩ. No kũrĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto Mũkami Kĩmathi aririkanagwo kumana na wĩrutĩri wake harĩ kũrehe hamwe ya Kenya, kuona nginyagia gĩkuũ-inĩ gĩake nĩahotete kũrehe hamwe atongoria a thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro gwa itĩna rĩa mbere kuma gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Kameme TV kuma Jabini kaunti ya Nyandarua, njĩtagwo Mwaura Wagunya.